Maria tukuharireirie Inoro miaraho. Thirikari kwarira mitaratara ya kwambiriria kiganda gya guthondeka njanjo guku bururi-ini. Fagi ya mwigana wa shiringi milioni 20 kumudio mwaki kaunti-ini ya Isiolo. Ukungweri wa arutwo aria marekire wega kigeranio-ini gya KCPE no urathie na mbere. Na thingira wa iregi kuhariria iruga ria mwanya kuri ciana cia aruti wira aku hamwe na wabici ya president. Gatho cia mwanya mwiroreri-ini kunyitanira na ithue muthenya wa umuthi kumenyithia maria marathie na mbere kwanika miene tiganite ya bururi. Mani mohoro ma Inoro miaraho na nie njetago Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu. Fagi ya makiria ma shiringi milioni 20 iria iketio ngono ni maabitha a borithi kaunti-ini ya Isiolo ihinda-ini ria mieri 6 mihituku ni munditio mwaki muingi ukiurio guteithiriria bara-ini ya kuhura na uhuthiri wa fagi. Ruhonge rwa igoti rwa borithi oro hamwe na rwa kuhura na uhuthiri wa dawa cia kurevya rugite bara ya kuhura na uhuthiri wa fagi ithiete na mbere kurituha nundu wa muingi kuhithania endia na uhuthiri riri hathara yayo igumire mbeu njithi na njira nene. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Muthenya wa Jumatano urari muthenya wa muthia wa fagi ya makiria ma shiringi milioni 20 iria inyitetwo ni maabitha a borithi ya kaunti ya Isiolo mari unyitaniri na ruhonge rwa kuhurana na dawa cia kurevya rwa Nakada na igakinyio igoti-ini. Thutha wa fagi no guitwo kiharo-ini iracokire guitiririo maguta ma beturo. Thutha ucio mucirithania wa igoti ria Isiolo munene wa ruhonge rwa Nakada hamwe na komishona wa kaunti ya Isiolo o mundu aroya kimuri kia mwaki na mari hamwe maramimundia mwaki irahia na gutwika muhu. Mucirithania ucio akiuga hathara ya fagi iyo iregeire miri-ini ya mbeu njithi na riu arenda muingi unyitanire na honge cia thirikari kuhukia wendia na uhuthiri wa fagi. This is bangi that has been produced in not more than 5 matters. That tells you how lucrative this business is here in Isiolo. As a court, we have agreed to make sure that we will do what is within us. We are going to apply the law as it is to make sure that this business actually comes, if at least not to an end, to a snail pace. Ruhonge rwa Nakada rugite fagi ni dawa cia kurevya iria iri hinya kuhurana nacio ni amu muingi ndwiranagira endia na ahuthiri oriri ngero ya fagi icokaga gutigirwo ahuthiri family ciao o hamwe na muingi. As for the people of Isiolo, I want to tell you that from the figures we have had, you are kind of at the center of this trafficking, and you have become major consumers. Cartel is a big problem in this region. We have seen this, even heroin spreading to the militia areas where the young fellows are, guarding their cattle. So we need to come together as leaders in this county and try to counter this menace by kind of going around and giving the police the information where you think this is coming from. Komishona wa kaunti ya Isiolo augite nyingi ya fagi iyo inyitetwo yanyitirwo iroretio kwendio Nairobi kuma bururi wa Ethiopia ikinyitirwo itura-ini ria Achas Post Samburu. Akiuga riu ruhonge rwa wathani rurahuthira mitambo ya kamera cia kiriu kurithania na endia na ahuthiri a fagi. Zingine tumeshika hapa Achas Post na multi agency, zingine tumeshika hii town yetu hii tu. Zingine tumeshika upande ya Merti na kuna store ingine ambayo tumeshika iko upande ya Merti. Tutaenda kudestroy vile vile. Kwa hivyo hii mambo paka tumalize hii vitu. Maya marahanika riri thirikari yambikite mihango guothe bururi-ini ya kuhurana na wendia na uhuthiri wa dawa cia kurevya o hamwe na njohi cia ibango. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka ni rwihokeirwo uigiririkia wa guthuthuria na kuheana mathabu ma riboti cia nyamu ciothe cia githaka kuri thirikari. Mihango ino itanyitwo kuthira muigana wa shiringi bilioni 3. Ani Ngige wa Nyamu ni aratariria. Ni wa urutani wa uheani wa motungata kuri nyamu cia githaka mwena wa Naivasha, mwandiki mukaru ministry-ini ya nyamu cia githaka Sylvia Museia augite shiringi bilioni 3 nicio irabatarania gukinyaniria mubango uyu wa kungania ndari na riboti ciegie nyamu ciothe iria iri nyanjara-ini guku bururi-ini. One of the things I have to report is that they have put their house in order. They know exactly how much they need for infrastructure, exactly how much, and they have even mapped out what infrastructure projects there are. So if I just did a highlight of the infrastructure projects, that is buildings, whether constructions or refurbishments, they need about 3.3 billion in the new financial year. Ihinda-ini uri waugite thirikari ikoretwo igitacukia makinya ma gutigirira nyamu cia githaka ni ciathaitirwo kumana na maruru ma ng'aragu. The president is aware of the situation. There has been some interventions done. There's been some water tracking, provision of hay. They have done a bit of water pans, digging dams. Much more needs to be done. A lot of that also needs to be done so that we are prepared for the next major drought season. Urugamiriri wa ruhonge ruru rwa urutani wa mathomo maya rukiuga ni rukungania ndari cia nyamu ciothe niguo kuhotithia thirikari kugia na mubango mukinyaniru kuira mata. All the ongoing research, be it on wildlife tracking using technology, we'll have one national database portal based here. You want to know how many elephants the country have? This is the institute to come. How many rhinos? This is the institute. Not everybody will provide numbers to the cabinet secretary and to the PS. Ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka ni gatagati ka honge iria irehagira thirikari mbeca nyingi kuhitukira ndosho cia magoti kuri agendi. Maya makinyanirio riri gukoretwo na ng'aragu nyanjara-ini iria itumite gicunje kinene kia nyamu ite mioyo kumana na wagi wa gia kuria. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Uria ware mucirithania munene David Maranga ni amuritwo gutongoria kamiti ya andu 23 iria igukorwo igithurima mihango ya magaruruku ruhonge-ini rwa borithi. Aria angi mari kamiti-ini ni Mofati Muriithi Kangi, John Ole Muyaki, Doreen Muthaura, Terry Chebet, Stephen Kanyoga na Khadija Mile. Kamiti ino itanyitwo guthurima mitaratara iria ihuthikaga mirutire-ini ya wira ya maabitha aya no uria ingiagirithio niguo ono makahota gukinyaniria wira wao guku bururi-ini. I have appointed a task force to look into the reforms that are necessary for us to remove the gaps that currently exist in our police service, to think broadly and deeply into what does the government of Kenya need to do to make sure that the recruitment, the training, the promotion, terms of service, and all conditions are the best conditions possible for our men and women in the police force and in our prisons to serve their country. Na tugithina mbere, Minister wa ugima wa mwiri Susan Wafula augite mweri wa gatatu mwaka turorete thirikari ni gakorwo ikiruguria kiganda gia guthondeka njanjo cia mirimu ngurani mwena wa Tatu City kuria waki wa kiganda giki ugakinyanirio kugerera unyitaniri na kambuni ya dawa ya Moderna. Wafula oho augite ni hari bata wa Kenya kwimenyerera amu ihinda-ini ria mweri umwe muhituku namba ya arwaru a murimu wa kuharwo gatema o hamwe na arwaru a murimu wa COVID-19 nionekanite kuongerekana gikiro kaunti-ini itiganite. Akiari ari wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nairobi, Minister Susan Wafula augite thirikari ni ihotorete kugitira a Kenya kumana na mirimu itiganite na makiria iria igumagira ciana, na nikio riu yambiririo nyitaniri na kambuni ya dawa ya Moderna niguo kuhingura ceceni ya guthondeka njanjo cia kung'ethanira na mirimu ngurani guku bururi-ini. We are working closely with partners towards the setting of a human vaccine production industry at Tatu City
by Moderna that is expected to break ground in March 2023. Oho Wafula augite ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ harĩrĩirie gũtabania gĩikaro gĩa kwaranĩria na kũiguithania na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maraheanĩte mũkana wa kũrũrũngana ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte wona maũndũ marĩa maiguithanĩirie na thirikari mwaka wa 2017 maga kũhingio. I implore doctors and indeed the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union on the strike notice issued by the union. Ihinda-inĩ rĩu Wafula nĩonanĩtie wagagu kumana na ũrĩa namba ya arwaru wa mũrimũ wa kwarwo gateme ĩkoretwo ĩkĩongerereka kaunti-inĩ itiganĩte amu ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti 11 nĩcio irerĩkana kwandĩkithia arwaru wa mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku kũrĩa namba ya arwaru ĩkinyĩte andũ makĩria ma 2,000 na ciĩko nĩ 30. Issued a cholera alert to all healthcare workers, highlighting the importance of early detection, confirmation, and management of suspected cases, while coordinating a whole government and multi-agency approach in accordance with disease outbreak management practices. People are encouraged to ensure frequent hand washing and sanitization at all times and wearing of face masks in confined spaces. Those with flu-like symptoms should always wear face masks when in close proximity with other members of the public. Ona mũrimũ wa COVID-19 nũrerĩkana kwambĩrĩria gũtambana gĩkĩro mĩena ĩtiganĩte ĩndĩ mũrurumo ũyũ ũrerĩkana ndũrĩ na morũrũ maingĩ ta mĩrurumo ya hau kabere amu gũtirĩ ikuũ ikoretwo ikĩandĩkithio. Na rĩu mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Jina naitwa Daniel Gidinji Njoge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana.
Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ona gutuika mwaka uyu ndwagite moritu maguo rekega turumega giciaro tugayane kiria kinini turi nakio na andu akuru aria mari na mawathe o hamwe na aria hinyiririku na uguo ni kuma methaini ya mohoro ya Inoro TV jitago Wanjiku wa Kimani na ngakwendithiria thiguku njega ya Merry Christmas. Gatho cia mwanya ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ na tugithi na mbere na mohoro maitu ukungweri wa arutwo aria marekire kigeranio gia kirathi gia kanana gia KCPE no urathie na mbere kundu gutiganite bururi-ini. Arutwo, aciari na arutani ni makungũire maumirira mega thengia wa mathina maria arutwo maratunganire namo. Aciari na arutani marehoka arutwo ni magwitwo thukuru cia secondary iria iratwarana na maski iria o murutwo aregwateire. Mwangi wa Maina ni aratariria. Thukuru-ini wa muthingi wa Jos na mwena wa Rwaigo ku Nairobi arutwo arutani hamwe na aciari macokanirire gukungũia na gukenerera uhotani wa thukuru uyu thutha wa arutwo 35 kwegwatira makiria ya Max 400 na kwambararia ngoga ya thukuru uyu githomo-ini. Na turi akenu muno no nyende kwira aciari andu matigakue ngoro. Thukuru mundu ni ethere thukuru mwana cukuru njega mwarimu na ciana reke marutithanie wira hamwe aciari na ciana reke marutithanie wira hamwe na gwathi uguo maciaro no turiona mega. Ni wega gutwara mwana waku haria wina uramenya mwana waku ena future ni tondu githomo muthenya wo muthi no kio kindu kiria tungihota kuhiciana ucita. Ngaho kungwiri no urathie na mbere gukenerera arutwo aria merekire wega thutha wa metungumania ma githomo. Thukuru wa Gatoreki wa Emmanuel mwena wa Kangari niguo tongoretie hari maumirira kaunti-ini ya Murang'a thutha wa arutwo makiria ya 40 kwegwatira Max 400 na kwambatira. Ciana citu irari njathiki muno tutikoretwo na thina wa ciana ni ciana irari njathiki muno nginya igakinya hau cikahota kuhituka uria kwagirire. Ciana yakora cigwitwo thukuru ya cigwitwo twitikire cithie kuo na gukorwo na wigiririki thiini wa selection ya rita riri nigetha mwana uria uhetukite ona kwaimite private kana kuria kwa thirikari othe ciana citu ni ciothe ni citu. Naguo thukuru wa Benedito mwena wa Mukuyu guku kaunti-ini ya Murang'a uretira maumirira ma gukenererwo murutwo wa mbere agikiria Max 400. Kaunti-ini ya Nyeri thukuru wa Good Shepherd uthiete na mbere na guthamaka thutha wa arutwo makiria ya 20 kwegwatira Max 400 guthie na iguru. Larebro niwe ng'u na Max 425. Tuge twikite wega ni gukorwo ni tukoragwo tukiruta wira ta team nene muno ya rutani aciari ona ciana citu they are well disciplined koguo ni teamwork na tugakiruta wira smart na kwa kaunti-ini ya Kiambu thukuru wa Elite Chris mwena wa Gatundu ya muhuro ni wandikithitie maumirira mega murutwo wa mbere akigwatira Max 407 na ni tondu wa guthoma wega na kuiga Ngai mbere niguo ndahotanire. My dream school yari Alliance Girls High School na igenda kupursue law nether ndwike constitution lawyer. Arutwo angĩ mekĩte wega kaunti-ini ya Kiambu ni Edric Brokuma thukuru wa St James Academy Kiambu urere gwatire Max 400 na Abigail Shege na Isiae kuma thukuru wa Mountain View urere gwatire Max 410. Handũ-inĩ ha Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thingira wa Iregi ni uraharĩrĩirie iruga rĩa mwanya na ikeno mama kuri ciana cia aruti wĩra akuo hamwe na wabici ya President Ruto na mutumia wake Rachel Ruto. President na mutumia wake ni maragĩire na mweke wa kũrĩanĩra na gũkenanĩra na ciana ici o ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtugo thingira-inĩ wa Iregi mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Winnie Kimani wa Mũngai ni aratarĩria.
magana mashana ciarutia wira athingira wa iregi a ofisi ya President Ruto o hamwe na ciarata nishigite na mweke mwega wa kwirimutha gukenanira gutindania ona kurianira na mutongoria wa bururi William Ruto na mutumia wake Rachel Ruto. President na mutumia wake mehubite twarafa marathe ya rwimbo rumwe thutha wa rungi o ginyagia mithu irarega ndare. Ciana icio ho cirari na mweke mwega wa kwigangara na kwinogora na mathako ngurani o mwana na kiria twire erireirie. Kure imwe cirathera mweke uyu na kwihura mbica iri nanagio selfie ya kiririkano na mutongoria wa gatano wa bururi wa Kenya, mweke uri utonekaga kaingi. Gatoro kairuga riri karagemirio na keki kuona President arakuguagira miaka 56 ya guciarwo, ciana ici cikimuinira akirumagio keki na thutha ucio ndothe maragia na mweke wa kumicama. President na mutumia wake ni medithiria Kenya othe mabura mega na mwaka mweru wiyirwo ni irathimo. We wish you God's blessings together with your families as you will be traveling wherever you are going, whether you are going up country or you'll be left in the city. We want to wish you God's blessings. I want to wish each and every one of you and your parents and your families and all Kenyans a Merry Christmas and a blessed, wonderful 2023. Igogona riri riratirihirwo no hadi wa miti mihango iri ratongoririo ni President Ruto. And parents want to say thank you so much for the work that you continue to do even in State House and in the office of the President. We appreciate you and thank you for bringing up your children in the ways of the Lord. Mwijoyo yuthigiraini wa iregi uharagiririo mwaka kuri arutia wira maheagwo rutha na kurekererio magakugwire thiguku na family ciao. Mutanisaidia kupeleka salamu kwa wazazi wenu. Mutawaambia Hasla amesemaje? Amesema Merry Christmas. Na amesema Happy New Year. Ati Hasla amesemaje? Hadoini Hainoro TV. Jetagwo Winnie Kimani wa Mugai. This December, Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Enjoy your favorite Christmas music mix on Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Feliz Navidad. Rotina gogo mothe. Ruinago Christmas Day. This is your drive wadagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your dog mamoroge masokiri investors aogado na Christmas. Wagura broti yo the kwa dagima ndisi uraheo. Na wona waigira shilingi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira shilingi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Na pesa cia thimu 0740 388 Kanikia dagima. Nakuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Guria niki ureka guku? Niĩ nyitĩtwo ũgeni o ta ũrĩa we ũnyitĩtwo ũgeni. Aca. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwĩna bamĩrĩ yaku gũkũ kana wĩ ika? Urenda kũmenya ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Wegekeno kinene ma. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Ũyũ nĩ mũgambo retana. Wĩrorere tabarĩra cia mwanya cia aini megatũ. Donire garida tu muthenya wa thigũkũ. Era kwendera thigũkũ njega. Gũcanjamũrwo na nyĩmbo cia Christmas. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩingĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa mambura ma Christmas o gũkũ kwa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira Eliud Matu wa Maĩ arathikwo ũmũthĩ mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wa Maĩ ahurũkire kiumia kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra ndwari ya ihinda. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko. Reke rĩu tũrore mwena ũcio tũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. And I'm the eldest granddaughter of Mzee Watu wa Maĩ. And this is my tribute to my dear Guka. Words cannot describe what you mean to me. Our relationship is a pillar in my life. Your wisdom and teachings I will always hold dear. You encouraged me a lot in entrepreneurship and shared valuable insights in investments. What I admired most about you was how you are always ahead of your time. Guka was a visionary. I thank God for the quality time we spent together and your honest advice. You motivated me to know that all things are possible. You are passionate about women leadership, and this was evident in the various businesses that you led. I will always cherish the opportunity you gave me, like when I once visited him in the new KCC where he was a chairman, and he organized a meeting with most of the senior management, and they were all women. And it was a very humbling experience for me personally. And I'm also most grateful for my shosho, for the good care you took for Guka, especially in his last days. We are forever grateful. Thank you so much, shosho. And Andre and I will miss you greatly. You're forever in our hearts. Rest well, Guka. Thank you very much. My name is Gregory Matu. Guka, I will always cherish and remember how you always encouraged me to pursue my education. Every time I came back from university, you'll ask me how I performed, and that I should always aim to study more. Guka was a passionate and ardent reader. He always had piles and piles of newspapers in his office and his house. He would read them back to back every day. Guka was an open encyclopedia with vast knowledge in areas of finance and business. Thank you, Guka, for being my role model, mentor, and supporter. I will always cherish the time we spent.
na hau mwiroreri niho tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ngehoka no guthina mbere kwirorera tabarĩra ingĩ cia session ya Inoro TV ngakwendithiria muthenya mwega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ino ni session ya Inoro TV. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagirire. 5 kunogora mwiri waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viu Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega.